Rekei njoe kamweke gaka ndĩmũgeithie inyuothe thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩwe mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa mũrĩega. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mbũtũ wa Kariuki na nĩngenete mũno nĩgũkorwo gũkũ kwanyu itũra rĩa Thĩka. No nĩngwenda kuga ũndũ ũmwe atĩ kuma mũthenya ũrĩa ndahũrĩirwo thimũ nĩ elda wanyu ũgwĩtwo Maina Kinyua na akĩnjĩra nĩakwenda njũke twarie ciugo cia Ngai. No akĩnjĩra arenda twarie ũhoro wa kũrera ciana na njĩra ya ũngai. Ngĩtĩkĩra, no twarĩkia kwaria nĩrĩo ndanjirie gwĩciria ĩĩ nĩ atĩa ũguo ndetĩkĩra. Tondũ niĩ thomete gĩthomo gĩtagwo gĩa psychology na nĩ kũrĩ maũndũ tũthomete maingĩ matũteithagia ũhoro wa kũrera ciana na kũmenya mwana kuma arĩ nda ya nyina na gũikara rĩrĩa akauma nda ya nyina na maũndũ marĩa makamũteithia gũtuĩka mũndũ mũkindĩrĩku na mũkinyanĩru. No Elder Maina ciugo ciake igĩcoka ngoro-inĩ yakwa cia kuga atĩrĩrĩ, godly children, godly children. Na ngĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno na ngĩhinyĩrĩrĩka mũno ngĩgeria kũhoya na ngaigua nga ndiraiguo. Ndageragia gwĩtana na igũrũ, mwathani rĩu nguga atĩa ũhoro wa ũngai? Ĩ hihi rĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ Ngai mũno gũkĩra arĩa angĩ? Ĩ hihi mwathani rĩ niĩ nĩ niĩ nderete ciana ciakwa wega mũno gũkĩra arĩa angĩ? Na ngĩigua ũhoro ũyũ ndikũhota na ndikwenda. Na thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ ndecirĩtie kũhũrĩra Elder Maina ndĩmwĩre harĩ kaũndũ kagĩa hoi kangĩgiria ngakorwo hamwe na inyuĩ, tondũ nĩ ndaiguire o mabiũ ona ngĩendaga niĩ ũhoro ũyũ ndikũhota na ndikũmũhenia. Ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩciragia ndĩ njamba mũno, no kiumia gĩkĩ ndĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ndĩrageragia kũhingũra kompiuta, ngageria kũhingũra Bible, ngahingũra ibuku rĩa psychology. Ciana ciĩna ũngai nĩ irĩkũ na ireragwo atĩa? Niĩ mwathani rĩ, niĩ twakwa nĩ nderete wega na tũkagĩa na ũngai kana ngatuĩka mũciari mwega gũkĩra arĩa angĩ? Na nĩkĩo ndarũgama haha mũthenya wa ũmũthĩ kuga atĩrĩrĩ na njuge mbere ya Ngai atĩ ndirũgamĩte haha nĩgetha njarie ũhoro wa kũrera ciana na njĩra ya ũngai, tondũ ndĩ mwega kũmũkĩra inyuĩ na niĩ. Aca, no tha cia Ngai, no tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiĩkĩte wega, ndirerete wega, ndirorete mũciĩ wakwa wega gũgũkĩra, ndirorete mũtumia wakwa wega gũgũkĩra, mũthuri ona toko nĩ roraga mũtumia waku wega kũngĩra. No no ngĩgeragia harĩa ndahota, na no ngĩgeragia harĩa ndahota kũrora ciana ciakwa. Twarũgama ha Ngai atũthomithie na arie na ithuĩ nĩ atĩa arenda kuga. Rĩrĩa tũgũthomaga maandĩko marĩa twathoma, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ciugo icio irokire na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka gwakwa, na ndikũmũhenia nĩ kũrĩ handũ harakinyĩte Ngai ta maithori. Ngĩthamba na rĩrĩa ndaiguire maithori nĩ mokire, tondũ nĩ njagire ũndũ wa kuga. Nĩ ngeririe gwĩciria, ndathoma psychology, ndathoma thiore ciothe ciarema, ngathiĩ kwĩra andũ athĩka atĩa? Na ndĩ kompyuta-inĩ yakwa ndĩraigua maithori maitĩka, ndĩrauga mwathani, rĩu hakuhĩ njuge ta Jesu, njehereria gĩkombe gĩkĩ rĩu, tondũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩritũhire mũno. Ndaigua maithori moka, na tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũrũme na mũtumia ararĩ hau na kana kangĩ gakwa kanini kararĩ hau kangorĩire maitho, ndĩretua nĩ ndogo ya nyũmba yoka, ndĩrehitha ũguo ndĩrathiĩ bafu gwĩthamba, arũme marĩragĩra bafu. Rĩu ndĩrarĩra ũguo magaitĩka magaikũrũka na maithori. Rĩu mwathani ararirĩra ngoro, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo araheire thimu ĩyo ya kuga atĩ my cup does what? Overflows. Gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembembaine. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũnyite ciugo ici rĩ, harĩ maũndũ merĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kũrera ciana kuma ũingĩ ũrikĩru wa kwembembana wa ikombe citũ. Ikombe citũ, gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembembaine. No nĩ harĩ maũndũ matatũ ngwenda kuga tũtanambĩrĩria kũhunjia, nĩgetha mambe mehere, tũmeherie nĩgetha tũtikae kuona ta kũrĩ ũmwe mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũndũ wa mbere nguga nĩ atĩrĩrĩ,
Nariyo tuleta section 1 ya our sermon this morning. Lea dekito na githungu no nituuthie tukiaragia na gikuyu. Irauga atiriri kigo kia mbere tukuuga. Ati nie mwenyewe na nicio cigo cia gutongoria ira tuthomeirwo. Nie mwenyewe dire wa I am not my own. Nie dire wakwa. No ngideithia kuuga ugu. Ndeithia ikuhunjia please. Maigwa ndirareragira bafu na no kwindorera murendorera. Auga ate nie mwenyewe dire wakwa nie. Nikuga ate nie mwenyewe I am not my own. Niona ni haude. Dire hau ni undu wakwa. Na nie dire wakwa na gutire undu ingikira. Nie ndi wa Jesu. Ndi wa Ngai. Nie ni ndi mwene niwe Ngai. Nie mwenyewe dire wakwa nie mwenyewe. Na njira huthu ni kuga atiriri. Dire na gitumi gia gwitia. No ndahire wega wa Ngai. Tondu niona nie mwenyewe dire wakwa nie mwenyewe. Undu wa keri na tugithoma githomo gia kiroko ni tukugaga ati ona watho wa thirikari ni uyu ugwa ati we na moyo ucio wi naguo nduri waku we you are not your own nduri waku we mwenyewe andu aya mari tuhero ni muturire muno which is unfortunate na maigwa mati kwenda guikara thi no ri mundu akoya rurigi agecuria kana akanywa dawa nigetha atigane na moyo uyu ni uri muthumburire wahetia wage gukua we hari ya rurigi rureti ni riogwo ringethi ukora wikiritwo mabengo ni tondu waki wikiritwo mabengo twaruko ugathitango wathi guthitango werwo moyo uyu na ti waku ri ti waku moyo ucio kwoguo moyo ucio ti witu na ithu tutire aithwe enyewe turi a mwathani na ithu ni turi ene na niwe mwathani Jesu Kristo kana Ngai witu undu wa keri ngwenda tweherie njira nigetha tuhote kwaria ri ni ati ciugo iria ciana iria tureraga our own children the children we call our own ciana iria ithuĩ tureraga ti citũ ĩ nĩ tũraiguana na andũ a gĩkũyũ maroneka matarĩ na hinya mũno nĩ atĩa kũrathiĩ kana mũroneka ta mũtarĩ na muoyo mũingĩ mũno kana kanitha gaka nĩ kandũ arĩa mboeku nĩo mokaga gaka gatigĩirwo andũ arĩa mboeku thikĩrĩriai ũrĩa tũrauga tũrauga atĩrĩrĩ na baigire tũrauga ciana iria twĩtĩaga nacio iria tũtuĩte a maitũ iria tũtuĩte a baba na arĩa maciaraciara na hau magaciara thonio ao na angĩ nĩ mathiĩte makarathimo mũno magathoma mandĩko mandĩkĩtwo kĩrĩka atĩ ciarai mũihũrie thĩ magagĩciria wĩra ũcio no maheirwo nĩ magagĩciaria aria nyina angĩ nĩ makinyĩire tũcio ona nĩ kũrĩ marenda gũciara neighbors na hatirĩ mahĩtia. The point we are saying is this ciana icio twĩtĩaga nacio ti citũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga ithuĩ tũrĩ aramati a ciana icio tũnengeretwo tũciramate kwoguo rĩ ta thikĩrĩria hau igũrũ hararitũha mũno handũ haha nĩ hararitũha mũno tondũ rĩ we angĩkorwo we mwenyewe ndũrĩ waku we mwenyewe we ndũrĩ waku ona ciana icio ũkoragwo nacio ũrerete na ũgathomithia na ũkenda na ũgatungata na ũgatuga kĩrĩkanĩro kĩrauga ti ciaku we wĩ mũramati tondũ reke ngwĩre kũrĩ ũndũ ũtangĩkĩra ciana icio ona nĩ kũhĩtanaga ũkĩrorera maitho maũndũ makĩna this nothing you can do na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ aririkanaga nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ oigaga taiganĩire mũno na ũkona maũndũ ta marathiĩ wega ũgacoka ũkona maũndũ mahĩtana nginya wĩtage Ngai na mĩheho ũmũthaithage mwathani kaĩ gũthiire atĩa tondũ nĩ wamenya icio ti ciana ciaku ciarĩ ciake ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ na nĩ wa bata mũno ũndũ wa gatatũ is a declaration nĩ ũndũ tũkuga ũmũthĩ na njuge atĩrĩrĩ tũrari ũhoro wa kũrera ciana na njĩra ya ũngai ũndũ wa gatatũ na nĩ very very important nĩ atĩ niĩ nawe gũtirĩ ũmwe witũ wĩna ũhoti na indo na njĩra na gĩthomo kana kĩ gĩa kũrera ciana na njĩra ya ũngai tũrĩ ithuiki nĩo tugaga na gĩthũngũ atĩ we on our own ithuĩ tũrĩ ithuĩ ithuiki gũtirĩ mũndũ wĩna njĩra na ũhoti na gĩthomo na maarifa na indo cia kũrera ciana na njĩra ya ũngai nĩ twarĩkanĩra hau ndũĩ ta rĩu kũrĩa andũ maingĩrire thirikari-inĩ makĩtwĩra atĩrĩrĩ we have a plan twĩna mũbango tĩ twĩna kĩ twĩna mũbango ũrĩa tũgũcenjia kenya yetirwo plan we have a plan twĩna plan
na tukimiona twamionagira riera ine plani igikinya miaka itatu ni tugakorwo tugithio gwakorwo kuhano tukiro tukihano no gukinya tukiro tumetenga riu tuturago tutengaga riu andu mathire njaga guku ni kuhuta andu monire uruo tugitengaga plani yo tukiriro tukimiona no riu ndiacokire kuruta we ndiacokire kuruta wira na nie ndiaragia siasa nie ndirario maundu maria ndaiguira na matu makwa kugu ndirenda kuga atiriri na muthikiriria na tunyitane wega nie mbuto wa Kariuki ndiho gutirio no mwe witu wina plan wina uhoti wina githomo wina ugi wina maarifa makurera ciana na njira ya ungai ari wiki tondu ciana ti ciaku we mwenyewe nduri waku no uteithirio kurera ciana ici na riria mutungatiri aratuhikithania haha ri yatwaturia akawe agakauga ati na mwathani ungikama he ciana makurerere katigwo maugaga ungikama he ciana makurerere koguo titwaku ungikama he ciana makurerere ukamateithia tugacoka rira twamarehe ciana icio ciaciarwo ikibatithio harä ciåria tå ragio ä nä må gwä ka å å nä må gatwaraga ciana ici Sunday school ä nä må gekaga nä må kamarehaga nyå mba-inä ya ngai tugaga atäa ä mwathani atuä kä te må tå teithia God being our helper. Tukauga atiri, and God, if you grant them children, if you grant them, ungikama he ciana makurerere, kurerera na githungu ndiri niku, to raise them for you. Ngatuge uguo. Nituka uguo mwathani atuika mututeithia. Na twanyitanira maundu macio matatu twirane section 2. Tuingire section 2 ya kihujio gitu. Section 2 ya kihujio gitu irauga atiriri. Ndungiheana kindu utari atumia aya mundu angikorokera gwaku ri akwire ati wo nyina ngania ndokai tondu ciana ciakwa ni irarire no ni irarire ngima na nyeni no itina ria nyama tutinirie kilo imwe ya nyama ciana ikigarurire tunyeni na kanyama rä u ä kondå kä rä na kanyama buriji rä kana ndå rä kaburi å tinä tie å gacuhia rä nä å kå mahe nyama agä korwo ndå rä mbeca å kå mahe nä getha makagå rä kira nyama nä å kå mahe å kå mera atä woindirä no rä u no hakorwo na tå boco twä haha ä twahota gå tuä ka tå nyama tondå ndå ngä heana kä ndå å tarä na nä å kå ririkana må timia å rä a wa kä rä kanä ro kä aragia må timia warehire tå thendi twä rä andå arä a angä makä rehe kuma onoru-inä wa akaunt ciao makä rehe mabeca manene agä å kenyihä tie å guo na tå thendi twä rä na nginya å må thä å yå nä aririkanagwo tondå aheanire kä rä a arä nakä o na njä ra ngwä tå rauga atä rä thä inä wa å reri wa ciana rä ndå ngä heana kä ndå å tarä na nä ho ndä renda twä cirie må no må thä atä gä kombe gä akwa nä kä e mbemba-inä na ndä renda tå hoe ngai må no må thenya wa å må thä aä mbembanie ikombe citå ikombe citå cihå rä rä re nä getha tå gä e na å ndå wa kå rera ciana kuma å rikä ru wa ngoro citå na kwembemba na gwa ikombe citå na nä kä o tå rauga atä rä rä ndå ngä heana kä ndå å tarä ndä renda kuga atäa tå rauga atä rä na njä ra hothå tå gä thoma psychology rä harä theory ä tagwo social learning theory social learning theory yugaga atä rä rä mwana athomaga na kuona agacoka arä kia kuona maå ndå marä a nyina areka maå ndå marä a ithe areka maå ndå marä a mwarimå areka maå ndå marä a må tongoria wa kanitha areka arä kia kå mona that is what we call observation agacoka akenda kå hana tawe na ngä rora kana nä kendaga kwege nyina agä iki agä tarå rå guo akä huha mboco na kagagoka gekage na hahathu tondå nä karakenio nä å rä a karona na å ndå å cio ndå thiraga nginya mä tå rä re-inä itå we trust our parents so much må ndå nä endaga kå hana ithe wao må ndå nä endaga kå hana mami wao koguo mwana agathoma na kä rä a rona that is what we call modeling koguo na njä ra kwä mwana atuä kaga ithuä rä rä a å kå rå gama å kauga bå rå ri å ciana ciaganire cigä tuä ka andå oru akå rumana cigä tuä ka andå akå nyua njohi na akå nyua bangi å koragwo wä kä te atäa tondå å guo nä guo tå hana ciana ituä kaga ithuä na nä renda kwä kä ra hau for example niä nä ndakaraga må no hä ndä ä rä a ngå twarithiaga karithiaga nako karä harä a nja kanini na nä kairagwo må no bara-inä rä u ngwä te twana twakå hana andå ä kenya marä mä tugo mä å ru må no Kenyans have bad manners barabara
ndo matwaraga ngari akagera mweno waka ukaigwa nduthiukeire mweno uyu ngiga kuingira uguo ukona mundu ena gikari kinene na muici wa mbeca cia thibitari okite na gikari kinene ya gucuthagiria uguo aga gutinda tindika uguo aga ukama tatu ya githogoro na Nairobi gakuikia mweno uyu ni kuri hindi ndarakaraga muno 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 na maita omeri dana uma ngari turwe na arume tumutu tunini twebujo muno na nginya mutimi yakwa nginya ugage mbua ri ngari tondu kimundu kiria twendaga kurwa nakio kikinyite okwa ngai ona ndiraki nungira mucibi wa Johero handikira urenda atia mundu kinyingirite uru riu mutimi ajere riu ni aretigira kuga riu kamundu gaka ungihuru uringo kihara giki no ndu ndangi uga uguo no ni arona biu niguo kungiathie tondu kiumbe kia ngai kiiga noguo kiendaga rithabi riu ngaigua ngirakara no reke ngwire ndiracokire kumenya ni ndarakaraga muno na nguite twana tunini twakwa haha na ngari ya miario miuru muno na ngaruma na uru muno ni kurakara no kaigua we justified ukaigua mundu ucio mitugo yeka ni eka uru muno na ni ngugweta ucio nditu ni uri ora gutire mundu ugwetaga cigo cia kurathima ari muthurio niguo mundu akuingirite guko ka digukiuga to twekanitha ugakiuga no mundu uri andanaigua no ciana ciaku ni cieka atia ni ciaigua ici ci haha nicio ciaigua nginya tumwe tunjire na baba iyo kusema gagacokera kiugo kiu ni kuga atia riu ningi ngaigua thoniĩ ngathĩnĩka ngoro ĩ ngahinyĩrĩrĩka ĩ riu ni ndathomithia mwana atĩ ũngĩgekwo ũguo rĩ nawe wĩtane atĩa kanyamũ gaka riu ũkahĩtana because children learn through observation nĩ monaga na nĩ maiguaga na no tũmere maũndũ na rĩu rĩ ndeyũragia atĩ rĩu mwana ũyũ rĩ nä igua ndetana ciugo nditå nä ndetanaga ciugo nditå må no ciĩga cia mwä rä nä ndetanaga ciĩga cia mwä rä iria hitharu må no na ngaigua å guo nä guagä rä ire gwä two må ndå å cio ngacoka ngori atä kana gaka rä kangä geta må ndå kä ga kä a mwä rä rä ngakera atäa ngagakani atäa na gathomire kuma kå rä niä because children learn through observation koguo ndå rauga atä rä ndå ngä heana kä ndå tarä no nginya gä korwo thä inä waku nä getha å kä heane na nä kuo kå rera ciana nä kä wätagwo raising the children daudi arauga atä gä kombe gä akwa nä kä mbemba-inä na nä kä o ndenda må thenya o må thä tå hoe ngai tondå tå tiä kå rera ciana aihå rie gä kombe gitå nä getha tå hote ciana icio cinyue kuma ikombe-inä citå iria ciembembanä te na wega wa ngai that is exactly what we are saying we cannot give what we do not have na nä kä o mwathani arauga å ngä thoma psychology na bible nä iranyitana tondå kä rä kanä ro atä rä rä rerai ciana cianyu na njä ra ä rä a yakä te atä a yagä rä ire å moniei njä ra ä rä a yagä rä ire na hä ndä ä rä a magakå ra rä matikami å ma rä u tanjä ra atä rä må thuri å må tumia å yå njä ra ä yo we nä å mä å ä nä ogeraga ciana tå gå cionia njä ra ä rä kå angä korwo tå ti mä å ä angä korwo tio tå geraga rä tå kå macokia atä a tå kå monia njä ra ä yo atä a mwathani tå ihå rä rie twembembanä rie gä kombe gitå nä getha tå hote kå he ciana kuma ndigithå ä yo twä nayo manyue mamä menye å rä a tå mä menyete tå hotithätio nĩwe tondå nä o tå mbembanä irie ikombe citå na å horo wa mwana na må ciari ndå gathake naguo nä å horo må ritå må no nä å horo å rä kä riga nä å horo å rä kä riga kwä na gä thomo kä nene må no kiugaga atä rä rä å ngä amba å rore jeremia akiuga atä ona å tanaingä ra nda ya nyå kwa nä ndekä te atä a nä ndakå ä niä ndiä kå rä a twarä no harä gä thomo kiugaga atä rä rä mwana arä nda ya nyina rä nä aiguaga na nä amenyaga na nä athomaga å rä a kå rathiä na mbere na njä ra nguhä nä atä rä må tumia angä korwo akuä te mwana tondå harä hormones cikorwo cirä cia kå rakara kana tå citaga sad hormones må tumia angä rakara rä rä a akuä te mwana mwana ucio karida nä kamenyaga ha å må thä tikwe tikwega tondå hormones nä ciriricirwo cia kå rakara cia mathå gå ta ciaruo koguo ngä rakaria må timia aku arä mwana ona ndä reciria andå arä a maciarithagia ciana kå rä a thibitarä maneonera å horo ndä njuä kå rä tumaga tå rakarä muno kå rä na kå rä kaumaga na bunjo nginya å rä a karorete andå na å rä a karauga mbu kaigua ä no tibu ä rä a ya kawaida ya ciana ikä rä nä mbu ya kå nyarirä ka na kå girä ka na kå thä nä ka tondå gatå rä te gathä nä kä te ngoro-inä na å ngä te kå menya å horo wa mwana nä må ritå rä kä rä a må tumia ararä arä no hau hambere nguoga atä athuri tabathari tå ndige kå rakaria atumia aitå rä rä a makuä te ciana tondå kana kau nä gagakå mena
na ngwire kire mekire research ime magika oguo ye mutumia are murito ri tuge for example hari rwebo ruri awendete kuina hari ka rwebo wendete kuina nikarwebo kari kwendete kuina maito itu ka ngai kana kari oinaga Gure la hariwe dire ampara edene no wewa kuhonokia hida paruine siaku nie modu mudeni honokia gai wakwa itira moyo wakwa Mwurele ilohe, meka koguo, magata ima mutumia, makamu hulage, wakeru wa hulage lwe botalu, higo shiwode, akeina, akeruta wera wake, akeviena gari, jesu, nakana no karakula, jesu, ano karakula, akeruta wera wake, akethabia nyoba, jesu, akekoma, jesu. Lili akana kau, kagashia lo, kaka nyito, kaka hulero, kage kirwo machine woku ngoro ine ingirarora ritho tandu marenda kuona reaction ya mwana ucio kario kanini gakahurirwo rwimba maya ni mahoya rugekirwo mahoya kana gario hau gatirarumenya na gutiyo ndukara igwo na gatiyo ni ndu icio hagoko hagikirwo rungi Jesu e unyende ukona kana na ni hinde gaciaro ngoro yongerereka kuhura ritho rikahinguka makiria nikuga ati nikamenya rwimbo ru nikamenya na nikamenya ati he hari mundu uranguite na nda yake uranyinagira rwimbo ruriko rwimbo ru na uhoro ucio wikiriga muno tondu mwana nake arikia guciarwo ungiona connection ile korogo ho ha mwana na nyina kwanja mwana na nyina kwanja mwana na nyina kana gaciarwo mutumia uria kathondeka guondaga gaturuo gagatungatwo ona biology ngigeria gutariria atia ucio no ngai ungihota gwika ugu na nikio kirikana gwika wa nyumbanirie nda ya maitu ugithondeka ukingumbania ukindera ukinduga gakauma karika mundu ta imagine kauma gakarika mundu complete ukona kanyamu kauma ugaga gakurora gagakurora no kona ima ngai ni kamundu uhoro ucio na gakauma na kenyina narire bosho na nyua dubia nyondo ikanjia kuruta iria gutire handu akunyuete iria negetha iria riume nyondo ciauma iria ciahunia mwana uyu na nyina ngeigwa muruke wa mwana ona angehikwa maitho areherwo kana kene anungirithio guo ndangiruta iria no areherwo gake kaigwa muruke akauga shire igoko ikiruka mwana akanyua akahuna agatongori agatongio akagira muno makirie mutio no ucio ni horo magegania tondu ni ngai uthondekete maundu me ni wira tuhete mwathani agatuhe ciana tumurerere agatuhe ciana tumurerere koguo ndungiheana kindu utari na niho twenda kugate mwathani nigetha turute mawira maya ri tuteithie ikombe citu ciebebane tuteithie ikombe citu cieke atia ciebebane na ni hari example ingi ngukuhe hari bururi wa Colombia ni kuo horo ucio wambiriirie kindu gitagwo skin to skin therapy skin to skin therapy lugate kuhonia mwana kugera ngothi kwa ngothi ngothi ya mundu ino mekiri uguo madagitari meri magithondeka ciana kuria thibitari nimwe hari ciana ikomagio cia kangiciaro kari premature kana gatari gakinywega hari kanyu kanyungu makomagio getagwa atia tigetagwa atia we uga we kana ocia no ciaraga na ndumenya kuri uga wera aku thiragira ha uthiragiro hari ndu menyaga horo waciana incubator ini incubator murira iroi makirera ciana madagitari makirera ciana thibitari gugikinya handu makiona incubator ni ciathira na hari twana turenda gwikio incubator kuri kanyumba gakoro gathondeketwo kena urugari kari kega nigetha na gagekirwo miruki kana kare gatarahota kuhuhia gakahuhia no muno ni handu hega he na korugari toria karaikaraga nda ya nyina nigetha gathie na mbere na gukura na kugimara gugikinya handu makiona incubator ici citira igana na makarigo makuiga ciana ku magiciria atiri tondu araumire nda ya nyina ri itunginyita mwana ucio kare akarahota kuhuhia tugakomerie githuri-ini kia nyina
matare guo nyina arute guo mwana arutwo guo tukakomithiria githurine kya nyina tukohe na shuka na kamurengeti maikare hau niyo twitaga kangaru therapy mwana gakomio githurine kya nyina nyina tondu wa wendo wa mwana wake ararutwo rugari na wendo na gikeno akometie kana gake hau kana kau gatiakuaga gakana utakare gekiritwo incubator mwathani arogocwo tondu uhoro uyu wikirigana ni wa magegania na riu githomo kiu kiri okuo nginya umuthi uyu na no kiratwarithio na mbere ona athuri ni mukona ati mwana ni ahona ni tondu wa kuohithanio na ki na nyina na no nginya kwa skin ndugekire ga t-shirt ndugekire ka boob top ndugekire ka mithi ndugeke ni jaga kwa jaga ngothi o kamithi gatiekire ona ukuiguru ngothi kwa ngothi mwana akarero ne nyina na njira akaruta wendo akaruta urugari akaruta gikeno gikaingira mwana kana gagakurana gakagimara no horo ucio nginya athuri riu ni marero athuri ni marathomithio horo wa skin to skin therapy mwana ukero kana gaku ga ukomero tari shati na koga tari shati mugakomana ko hau gakanyita mukehubira na kamurengeti we tutire turamenya hiyo ri hau hago ikara tondu athuri amwe na ndaru icio ire githurita cia waigo kondie ka twana tuguthecwo non ni kuonania connection ya mwana na muciari na muciari riu nigetha tutigake tuigire section 3 yake hujyo gitu nigetha tutigathie muno ri gikombe giki kwebebana ni kuga ati gikombe giki kwebebana kirauga maundu meri maria ngwenda twicirie tu omuthenya omuthi na njira huthu muno tuge atiriri nigetha tugaya tuteithie kurera ciana ciina ungai hari maundu meri makubatara twike na undu wa mbere ni kuga ati mwathani tondu tureda ciana ithome na ithwe mwathani etikire guturiukia ngoro-ini citu aturiukie miturire-ini itu nigetha arikia guturiukia na ithwe tutuike uriukio kuri ciana citu mwathani arogocwo aturiukie nigetha turiukie tutuike andu akuriukia na nitunga na githungu atiri the Lord to restore us so that we are agents of restoration mwathani agocwo ni mwege kuyu ni kirehaga thina no hope no turaria wega ne aturiukie nigetha tutuike agents akuriukia no ndu wakere turuga ati mwathani ututongorie nigetha tuhote gutongorie ciana ici ujarahure mwathani ujarahure jetereire Jesu kuigua mugambo waku ujarahure mwathani ujarahure jetereire Jesu kuigua mugambo waku nayo ngoro-ini wa Jesu ndikuna ya ngoro-ini uriukio waku nayo ngoro-ini heal our wounded spirit. Heal my wounded spirit. Mishi ine gwito kule turaikara na thino tuikaraga ya Ngai kwi na mathina maingi muno na andu mena ruo ruingi muno na ona tukigeragia kurera ciana ni kurarema tondu ngoro citu cia andu aingi ni ndihie mishi kule tuthia kugira thayo gutire na thayo ngoro cia andu aingi ni ndihie na nikiro na andu makigia na depression andu makagia na suicidal thoughts andu makeyuraga mishi gugatiganwo tondu ngoro citu ni ndihie na ngoro citu ni itihagio ni undu wa mihario yaragio ni andu aria twitanitwo nao na andu aria tuikaranagia nao ukaigua ngoro yaku ni na kirikaniro kirauga ati mwiri no ngoro roho wa mundu ni umagiriria ruo rwa mwiri no riria ngoro ya tihio riria ngoro ya thuthika riria ngoro ya gahinya ugakora ithwe ta aciari ngoro citu ni ndihie muno ni turaremwo tutingihota kurera ciana turi na ngoro ndihangie twi na ngoro ndihangie tondu ringi ni kurumanirwo ni kuruirwo ciiraniro itiahingirio ni wikirwo maundu matari mega kuma guku tuikaraga mici-ini gwitu na mawira-ini maitu kindu kia mbere nigetha tuhote kurera ciana citu ni guthaitha Ngai ariukie ngoro citu ahonie ngoro citu nigetha ahonia ngoro citu kuria gutihangitio
todu tutingihota kurera ciana tutihangitio ngoro no tuhote andu itu tutingihota todu na thina ni ati oguo ndiramwira kana gakomera nyina gakoya gikeno kiu gakoya thayo cio kangikoya gikeno kiriku angikoro nyina no maithori angikoro ithe no maithori angikoro muci no maithori gikeno kingiumaku riria tumaha kiroko hari karugana tuhairwo ni Elda no gatiuma muno gakirikaniro no ni tugathikiririe Elda kugaga atiriri uria itana muorota hari rwimbo ruinagwo rwimbo ruru rwainwo na rutikorwo nyimbo-ini cia kuinira ngai maitu ndukarwethe rirwa mutumia witagwo Lucy mutumia witagwo Lucy kwiragwo ati Lucy ri ahikio ni muthuriwe muthuriwe akiaga wira akibutwo wira hari arutaga wira abutwo wira magiikara miaka enana matari wira no mutumia uyu ri niendete muthuri wake muno na niendete family yake muno nyumba yake na nierutagira muno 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 atumaga ciondo akendia makonagia ki giakuria atumaga ciondo akendia makonagia kuria miake nana danegenire ndecokirie athiaga agatuma ciondo agathie kuria tumia yake agathie thoko akendia akinyitira nyumba yake agiagira muno nyumba yake akimihumbira njaga ndionekire njaga akihubira muthuri wake njaga akimugurira nguo akimweka wega akirora ciana ciake athie kwendia ciondo akainuka na irio cia kuria no ni gwakinyire thutha wa miaka yothe muthuri wake ona wira wari mwega muno no na wira wari mwega muno akigia bia nyingi muno akiaka nyumba yari njega muno akigura ngari yari njega muno akianjia kunyarara Lucy akiuga gatumia gaka nyakiondo uyu nyaciondo uyu turaga na ciondo cia nderi tito uyu ngwika atia tito uyu ngwenda ngwenda tuire tutwa madaraka riu ni anyarara mutumia uria kiraniro kiria mwirire ni akite na kirikaniro kiruga gorodi hangie ihana ngoro ya mutumia ni kirikaniro kiruga thini ifu kuria thafuri ihana ngoro ya mutumia utirikitwo ni muthuri wake wa wethi na ndaiganiire hau muthuri akinyara Lucy akimuhura akimumena akimwira nie ndire wagitha kirathi giaku nie ndire nyaciondo tawe o riria arareriro na ciondo ici o riria arathondekirwo na ciondo ici na akianjia kuruma Lucy na akimwita mumaraya na ake Lucy ri ruo ruu rwaingira ngoro niho rauga ati ngoro thuthiku ngoro ndihangie Lucy no kwiite itire agiukwa agikua riu Elda ndatuinire atiriri haha tire buriraga mucungwo uria urona haria handu hena tuhwa twa Lucy tuhanditwo mbirira-ini ya mutumia wetagwo Lucy Lucy ucio eitire etwo ni muthuri we maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuri we rwimbo ruu ni rwa rumana ni rwa ngoma ni ngaheo gia thi sandi tatuge hau tatucokera hau ndaigua tahangituika kigoco Lucy ucio weitire etwo ni muthuri we maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuri we ngoro thuthikangu gutiri ndagitari wi gatu ungihonia ngoro thuthikangu gutire muhunjia uitanagiriria maguta ungihonia ngoro thuthikangu ngoro ndihie no mwathani Jesu Kristo ungimihonia na nikio turauga ati nigetha turute wira ucio Ngai atuhete na ngoro ici citu thuthikangu ciiraniro itahingite maundu twanerwo kurumwo twana na mandiko marauga ati miario ya andu ni mirikiruta mae ingiraga ngoro-ini citu igatutihangia na uhoro wa ma ni ati we ungikorwo na ngoro ndihangie uhoro murimu ucio ni ugutwarira ciana ciaku tondu ni urikera maundu ta mautu kugaga matari mega urikera weka nyamu gako hana thoguo muragani thoguo muici bari ya rogi na ni mwana uciarite nada yaku no mwathani angituhonia ngoro citu tondu no mwathani Jesu na njiriri andu aya I am a psychologist by training na ngathoma githomo kinene muno no uhoro wa ma ni ati nie ndirĩ na ũhoti wa kũhonia ngoro thuthĩkangu kana ngoro ndihangie ngoro ndihie ngoro ndihie no Jesu Kristo ũngĩhota kũmĩhonia may God restore our souls so that we are agents of restoration
Praise be to God. And we'll be able to nurture our children. Number two, very quickly, and I wanted to say that in practical and pragmatic manner, that only God can cure and restore broken spirits. We cannot. And when he does that, we will be able to nurture our children in a way that only God understands. Number two, ni atiriri, na nitwagweta, God restore our relationships at home. Charity begins at home. Mushie, na nitukwenda tunyitio horo unajira na nemono ati. Mwana, ne mushie. Na mwana giaga wedo mushie. Dale kuduko giaga. Na nemoe the nejuru, the ikara gekulita maithogu. Ega kuera wedo shio laga kuu, nitukukuhe. No kule wedo, the hea naga. The hea naga wedo, nikukuhothira uru. Ega iko yashi ena shito yika mahothira uru. Gatagate gathuri na atumia, na idhwe gaya honia relationship sito, together to hote kulela shiana na ajirele. So that we are loved to love. Tuedo na tuedane together to hote kumeda. Na bayi thatu ni ati, gaya honia goroshi mere ito, na honia meshiri ya maito, together to tuweke kihonio kule shiana shito. We will be healed to heal. Na ke muadha ni atuhonie ginya mehuko ito, na ido shito, together to geido. Na nituhoya kiloana mutugati, na muadha ni ya muhe ido shia kulela shiana ishio. Gaya haya na ido todo. Nijua do igene tukulete na vena muno, mese meige na maruo maige muno makwa gabia na kwena urikirumo ige muno na kwena mathina maige muno na thina reke ide mwere thina ni muru thina ni muru githomo giothe kirauga ati mwana okurire thina ini ri maundu ini ma githomo mogima wa mwiri ma maria mothe ma muturire ni akoragwa ri thutha wa andu aria ngi to ni akoragwa hinyiririo muno riu kuoguo ri ngai atuteithie nigetha ariukie indo citu atura athime na indo citu nigetha tuhote kurera ciana citu no nake ngai atuhe indo citu ri rimwe ti indo ciagaga rimwe no mitugo miuru tukoragwo nayo tukaremwo ni gutungata indo iria ngai atuhete na ni heanire example hana donado tamatana ke na muno dauga atiriri we muthuri for example mwanake ri indo iria ngai akuhete utungate nyumba yaku ri priority number 1 na bemwe ari afati ko ikigwa ithano ari kigwa hari kurera ni ciana ciaku na mutumia waku. That's a fact. You may not agree with me, but that's a fact. Tugisho kagwishiri horo wa aria our brothers and sisters, aria maito na aria maito na maito moke na bayiri. No ruthi ugakora mundu indo ciake ciothe aroragio. O kuri nyina, kuri aria nyina, kuri aria nyina, agakorwo indo darahota gutungata. Ciana ciake daracirora, itirathoma wega, itiraria wega, itirehumba wega, ciothe irarorio mwena uri. Na ndirauga aciari matika heyo kindu. No ndirauga atire muciari ni akorwa ri namba igire. Your priority number 1 is your children. Are your children? And that is the way it is. You may not agree with me, but that is the reality. Ni uru muno agikorwo maitugu ara na miaka 80 uramutwarira bia cia wigi kawigi anga karya kahana uguo na karya kangi kahana uguo na mutumia waku arathie na ngobia tondu ndari na mbeca cia guthondeka njwire. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Gotigi ona maito menai ne guga maito akinyero ne 50 mutumia wakwa akinyero ne 100. That is the way it is to be. Ciana ciakwa ciikire karatu kegega we wikire kau kangi. That is the way it is. Murwa maito dangiuka ciana ciakwa ikomethi nigetha ikare gwakwa nyumba ndireo kire guikara na Nairobi mweri uyu I reu rakiona njuke guko nonsense. Yeah, BNB. Okodire na kanyumba ingi gukomia ri ni ucere wiki atia umagare. Priority comes to our children. It is priority number 1. Na tutige ku encourage uri mutu na tuona getari progression riri uthiurukirio ni andu anyu nyumba haha maguthiurukirio guo kana ni kana ga kaciaritwo ni thoguo ngana guko kuna na gaka nganika utuihoire gwa kurucia na ciaku ona itiganagia irio. Eta uthimo ya maitugwa harege kurufu torathie ruo kaligo ne cukuru ukuri hafithie ka ne kurufu to guthie. The reality of the matter is family is number na dilau andu matigacere na andu matikendane andu ni medane ari anyu kwa macerere na ni moke muikaranie nao na murianire no ni gwikirwo mihaka todo ngai akuhira mwatha ni ungika kuhega ka kurerere ndu ikari akahetwo nyina arere ka kanawe ni uraheirwo rere riu koguo nyukwa ni arereka aria nawe urereka riku na hari oguteithia teithia akorwo ni githomo ni gathome ni karihirwo hostel gaikare kuu gathome kau ni kamurwa ni gathome
na kau ka your brother ni gathome tumateithie ifi tuteithanie imundu na uri ungi no tuhige twikire mihaka na baigire hari uhotheri wa indo iria ngai atuhete ri gutingituika we niwe mutana muno na kuria nja niwe uikaine no tana kanithaine tugiaka kanitha niwe urutaga biria nyingi na ndirauga ni urukuruta bia andu matikague uru niyo ukaga hakauga niena nyumba yako na gutire kundu mukurikanire na nyumba yako gwaku ciana ciguaga kiugo maigua bacon ni makoria bacon ni ndwe tutirauga turiage bacon yo muratikirie rimwe matigagithia gucambia kuria ri angi uigua ithwe na nyumba yakwa nitwahea na mabati ma mwena uyu mutimia akauga ngai mwathani kai arare na besha na ndire ndaigua besha taicio gwitu kwoguo ngumo yaku ni athuri guku kuria baini maikarete we waiter raundi ithano raundi ege raundi ege gwaku kanyama uinukaga na mahumashiri ngibote nonsense nonsense it cannot be like that may god restore our discipline on how we handle resources nigetha tiokuagira mutumia karurimi ne gakoho ndiugatire na njira huthu na ndiugatire na njira huthu mwathani angituriukia ariukia honie ngoro ciitu ahonie micii itu ahonie mihuko itu ahonie ugima wa mwiri witu wa meciria na mwiri gikombe giitu gia kuhonio kiebebane ni tugutuika uhonio kuri ciana ciitu mwathani arogocwo na baigire ri tutongorie mwathani nigetha tuhote gutongoria ciana na niho twathomerwa ati Paulo noigwa kiuga ati mudo follow me as I follow Christ na gutongorio ndenda kuga ati ri adikwaria muno horo wa gutongorio ne kudogoria mwathani na nie ne ku kena mono haria hothe de diaga de Jesu re dogoragia ne wa dogoririe ne udogore Jesu gwoko gwaku kunyitete ego Christo bere. Let's demonstrate this. Toka ha elda, toka yelda era. Ndarekia kuhujia ndirauga atiri tukirekia maundu mana tuikare thi marauga atiri twona tweko guo twariukio ne Jesu na tutongorie ri ciana ciitu ri na ni twakwa twihona mwathani ndagutheitha tukorwo ho na nga yao ira twitaga anchor hali robotina na githungu we are anchor holds in times of storm
na ngaya ciana citå rä nä gwä tiria huhåkanio cia thä ä no na nä kä o mandä marauga ona ingä tuä ka nä ndä ragera mä kuru ä ndumata ya gä kuå ndirä å ndå ingä tigä ra tondå wä hamwe nawe even though I walk through the valley of shadow of death, I will not fear. I will not be afraid because you are with me. Ciana citå na nga yao kana anka yao nä gwä tiria ihuhåkanio cia thä ä no that's number one. Number two, ciana citå nä ikå gä a na ruoro kä ongo rwa gwä tä kä rä ka nä mwathani na nä kä arauga atä å njitä rä irie maguta må twe wakwa ekauga you anoint my head with oil nä guo twathoma thä inä wa thaburi 23 å njitä rä irie maguta må twe-inä wakwa nä makweherio tondå opposite ya maguta maguta nä kä onereria gä a gwä tä kä rä ka nä mwathani opposite ya maguta nä andå arä a mahakä two må hu na rå kå ngå mwathani nä akweheria rå kå ngå ciongo-inä cia ciana citå nä akweheria må hu na nä guo gä kuo na kä eha amahake maguta amaitä rä ria maguta mauge atä rä rä å njitä rä irie maguta you anoint my head with oil ciana icio nä ikå hana å guo namba three å ndå å ngä å gwä kä ka nä atä rä rä ciana citå nä ikå menya oma oma na njä ra ndikä ru må no kaba kwä hoka ngai na nä ikuga atä rä rä tå cåthä rä irie mwathani ngai nä o rä maheaga na akamaroraga na akamaikaragia o kå rä a marä nä kä o kä kombe kä rä kanä ro kä rauga atä rä å thondeke ire metha o å thiå inä wa thå ciakwa mbere yakwa å gathondekä ra metha mwathani na akauga gä kombe gä akwa nä kä mbemba-inä wona twe mbembanä ro nä ikombe citå na ciana citå nä igwä ka atäa ikombe ciao nä ikwe mbembana na nä magå ti kwä hoka ngai na matikä hoke må ndå tondå må ndå wa thä må ndå wa thä no agå tä rie må ndå wa thä nä agakå henia må ndå wa thä nä agagå tiganä ria no jesu kristo ndarä hä ndä agagå tiganä ria jesu kristo nä agå thiä nao tå rä nao na tå tarä nao kå rä a guothe marä thiaga mwathani nä akå manyita guoko mauge my cup overflows gä kombe gä akwa nä kä mbemba-inä tondå kä a maitå nä kä aihå rire akä nyuithia na kä o gä akwa nä gä akä atäa nä kä mbembanä te finally namba inya å ndå å rä a å ngä å gwä kä ka thä inä wa mä tå rä re citå nä cikuga na tå nua twao surely goodness and mercy shall follow me all the days of our lives tågai na gä kå yå wega na å tugi irä twaranaga na niä no harä å ndå wa bata må no makuga makauga atä na ngå tå ra nyå mba ya baba mä aka ä tarä må thia tene ona tene tå tikamagucia tå tikamaringä rä ria ä gatuä ka njä ra ya gä twari mauge tå gå tå ra nyå mba ya baba tene ona tene mwathani tå ihå rä rä ria ikombe citwä reke ciembembane nä getha tå kå menye å honie ngoro citå å riå kie mä ciä itå å riå kie mä ikarä re itå mwathani nä getha å tå honerie ciana na ikå re na njä ra yaku na ciethurä re na ngoro yacio gå tå ra nyå mba yaku tene ona tene thä inä wa rä twa rä a ithe witå na rä a må riå na rä a roho må theru amen.